Oishiba mugunda-ini, oigutharia cuma kiganda-ini, na oikinya rĩago rĩroretio wabici-inĩ itemi inene rĩkoragwo gwetha ũboco ũngĩrũgamĩrĩra ũtũũro witũ, na nĩkĩo hena bata gũkunda ũũgĩ ũrahutia wonjoria. Nĩkĩo mũthuri ti Eric Mwangi Ngigĩ na nowe mũrũgamĩrĩri nduka ya wendia wa ngari ya Maridadi ehandĩte harĩ gũtũkundia ũũgĩ ũyũ. Na kĩũria kĩa mbere tũkoria wonjoria nĩ kuuga atĩa? Investment nĩ tuge nĩ handũ harĩa ũrekĩra mbeca wĩrĩgĩrĩire atĩ mahinda magĩthiĩ na mbere nĩ ũkahota kũgĩa na magetha. Tũngĩtua kũheana example ta rĩu na ũndũ andũ mekũhota ku understand na njĩra hũthũ mũno. Ũrĩmi nĩ investment. Tondũ rĩrĩa waikia mbegũ ĩmwe ya mbembe mũgũnda ũkoragwo ũkĩrĩgĩrĩra atĩ thutha wa mĩeri ĩigana ũna mbembe ĩyo ndũkamĩgetha ĩmwe, ũkagetha mbembe nyingĩ. Iyo ni example ĩmwe hũthũ mũno ya kũhota kwerethera mũndũ investment nĩ kuuga atĩa. Nĩgetha twĩtĩkanie na ũũgĩ wake, ũyũ agatwĩra atĩ nĩ anyitanagĩra na onjoria na njĩra ĩno. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na mũbango wa gũteithĩrĩria mũndũ ũngĩenda kũhũra biacara ya ngari. Tondũ ũgũkora biacara ya ngari hena mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũhũra ena mbeca aigĩte handũ no ndarĩ na ũmenyo wa kũrĩa angĩgũra ngari ici na ũrĩa angĩcigũra, na ona angĩkorwo na ũmenyo wa kũrĩa ekũgũra ngari rĩngĩ no akorwo atarĩ na ũmenyo wa ũrĩa egũka gwĩka atĩa gũciendia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu ithuĩ tũkagĩa na platform ĩrĩa tũteithagĩrĩria mũndũ ta ũcio agoka na mbeca icio tũkamũgũrĩra ngari. Ngari ĩyo no tũmĩgũrĩre na rĩtwa rĩake ĩgoka thĩinĩ wa bũrũri na tũkamũteithia kwendia. Na tũkoragwo tukiuga atĩ ta rĩu for example mũndũ ũrĩa wĩna ciringi mirioni ĩmwe twamũgũrĩra ngari ĩyo, ngari ĩyo ekũhota gũthondeka kana ekũhota kuonjorithia mbeca icio cikũre na kiwango gĩa gĩcunjĩ kĩa 20% thĩinĩ wa mwaka. Kaingĩ wanaigua mũndũ akiuga nĩ anjirie biacara no ndĩathire wega kana ũkorio nĩ hahega ha kũiga mbeca. Ũũgĩ wa matua maya nĩguo ũyũ. Gũcagũra kwa investment nĩ ũndũ ũgũbatara ũũgĩ mũnene mũno tondũ no mũhaka wĩyũrie gĩtũmi gĩaku gĩa kũ-invest nĩ kĩrĩkũ. Ta rĩu tũngĩtua kuoya for example mũndũ wĩna mwana cukuru. Mũndũ wĩna mwana cukuru nĩ mũndũ ũrabatara kũrĩha school fees thĩinĩ maybe after o thutha wa tamu ĩmwe, na tamu ĩmwe gũkũ Kenya ĩkoragwo ĩ mĩeri 3. Kuoguo mũndũ ũcio ndangĩthiĩ gũcagũra investment ĩrĩa ĩkamũhe macokio thutha wa mĩaka 5 angĩkorwo ekũigaga investment ĩyo nĩgetha ahote gwĩka atĩa kũrĩha school fees. Kuoguo no mũhaka mũndũ ũcio acagũre investment ĩrĩa ĩrahota kũmũhe mbeca thĩinĩ wa kahinda karĩa arabatara mbeca icio kũrĩha. Mũndũ nĩ ekũhota gũcagũra investment akĩrora maũndũ ta mau. Ta rĩu ningĩ hena mũndũ ũrĩa mũniarangu agakorwo we ũndũ ũrĩa ũratũma invest hihi nĩ afya yake. Nĩ arenda kuuga atĩ ingĩbatara ũrigiti mirioni cigĩrĩ nĩcio ingĩnyita nĩgetha ahote gũthiĩ thibitarĩ. Mũndũ ũcio rĩu nake ndũngĩhota kũmwĩra invest mbeca ciake handũ harĩa atangĩhota gũcinyitũkia narua. Tondũ rĩu angĩoya mbeca icio athiĩ aciĩkĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ndakahota liquidate ndakahota gũtua mbeca narua ũrĩa ageka atĩa agakorwo agĩbatara. Mũkũrũ kwa mũnini othe merirĩria nĩ kuonjorithia, wega nĩ kwambia muonjorithia ena ũkũrũ ũrĩkũ. Wagĩrĩirwo kwanjia kũ-invest ira. Koguo mũndũ wothe nĩ mũcerere kwanjĩrĩria kũ-invest tondũ kũringana na ũrĩa maica makoragwo mabangĩtwo nĩ atĩ hena hĩndĩ ũgũkorwo na hinya mũingĩ mũno, nĩ ũkũhota gũteng'era kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, no ũmenye ndũgũtũra wĩ mũndũ mwĩthĩ. Hena hĩndĩ ĩngĩ ĩgakinya ũkorwo ũtarĩ na hinya ũcio wa gũteng'era. So hena investment njega mũno na mũndũ ũrĩa mũnini na hena investment ĩrĩa njega mũno na mũndũ ũrĩa mũkũrakũru. Gĩthomo nĩkĩo kĩu, rĩu nĩ tũrute magũrũ ngunia na tũmenye atĩ karĩ ime nĩ kega kũrĩ karĩ mũhu. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, ngetwo Njũgũna Wang'ang'a.